Nĩ nyugutanĩro ya mahiga, ndogo ya gũita maithori. Maabitha a borithi makĩgeria kũhoreria arutwo kuma University wa Multimedia arĩa marenda kĩhoto gĩa Kevin Mwendwa ũkũrũ wa mĩaka 21 ũrĩa ũrahithũkĩirwo nĩ hiti itũra rĩa Ole Kasasi. Iramũrũma kĩara kĩa Guba nĩ ĩragĩtua thĩ gũkũ ĩkĩmũtiga na nguraro ingĩ cia mwĩrĩ. Na ndĩmũrutwo for the Multimedia University na tairetu nĩ tũraigua very threatened because he was a guy nĩ mwanake ũrarũmirwo nĩ hiti, so we are wondering na arare na people who rescued him and a very serious injuries. Koguo tũreyũria tairetu, our security is threatened. Koguo angĩrare mũiretu rĩ, we wonder what would have happened. Koguo rĩu ũguo twĩhaha tũrarũrũngana nĩkuo hena mũrutwo ũmwe witũ ũrũmĩtwo nĩ hiti, tũkarigwo atĩrĩrĩ tũkĩte cukuru gũthoma ka kũrĩo nĩ hiti, twĩ cukuru ka twĩ National Park. Nĩu ũguo nĩguo twenda tũmenye either matũire ũrĩa megwĩka na hiti kana cukuru ĩkĩeherio haha. Arabu rĩ kũrĩ ona nyamũ ici ciĩtagwo. And we are not going to plead with the policemen who are throwing tear gas at us. It's a fallacy, it's a rumor, it's a hearsay, it's a minuando. Arutwo aya maugĩte thukuru yao ĩhanĩte o ta rũnyanjara rwa nyamũ rwa Nairobi rũrĩa mariganĩtie naruo nĩ ũingĩ wa nyamũ cia gĩthaka iria ikoretwo ikĩriũnga kuo ti hiti, therũ, ngĩrĩ na gatagatĩ kaingĩ iria cikaranagia na arutwo. Na mũrutwo ũcio witũ tũrenda athondekwo twara ndarĩ rĩu tũkari akũrĩ atĩa akwandĩka atĩa atarĩ twara gũkũ nĩ National Park wagũra mandathi ũtunyirwo nĩ nũgũ ndanjĩra mani kũnyitana nogo nĩ citũteng'eragia tairetu na tũigua security itũ threatened ona ndũngĩkuaga snack gaku eta mũiretu ndĩteng'eragia nake no etairetu nĩ citũteng'eragia mũno na at sometimes ona some people, let's say first years, arĩa matoĩ how to handle them nĩma sustain injuries. Kũrerĩkana andũ erĩ rĩu nĩo mahithũkĩirwo nĩ hiti, arutwo aya makĩenda kĩhonia kĩa naihenya kuma rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka. We are giving KWS a maximum period of 24 hours to ensure that the person that was attacked be treated, be given special treatment and compensation. Mwendwa na mũndũ ũngĩ ũmwe maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Arutwo aya morĩtie thirikari na mũno makĩria rũhonge rwa KWS methe mĩtaratara ya kũgirĩrĩria nyamũ ici gũkorwo ikĩingĩra thukuru wao, amu aingĩ ao marauga matikoretwo magĩthoma na thayũ nĩ kũgiywo nĩcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma MMU njĩtagwo Jenga Wambui.